Ken wa kũraya na ũrĩa ũragũthomagĩra mohoro kwa Inooro TV marĩ hamwe na Njambi wa Njaũ oho nĩ arakũrehagĩra show ĩngĩ na ĩrĩa ĩragĩũkaga ya gũkĩina nyĩmbo cia country na ĩngĩ nao marakoretwo mambĩrĩria hamwe na Njambi wa Njaũ na ĩrĩa ĩragĩtagwo Kũraya na Mũciĩ. Ici ciothe rĩu kũragĩtuĩka Ken wa kũraya nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩbutwo kumanagia nacio. Na kũrĩ mũthenya wa ira nĩrĩo Ken wa kũraya aragĩkorirwo na Kĩrekereria ndũmĩrĩri exclusive agĩtarĩria ũrĩa gwagĩkorirwo gũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũragĩkorirwo ũgĩtiga fans na arũmĩrĩri ake maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, aingĩ makĩ hope atĩ hihi no agĩkorwo agĩcokereria, ĩndĩ kũringana na ndũmĩrĩri arakorirwo akĩandĩka aronanirie biũ atĩ we nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩbutwo na kuma kũu gwa kambuni ya Royal Media. Gwa kahinda Ken wa kũraya akoretwo akĩandĩka tũndũmĩrĩri tũrĩa tũratũmaga fans makorwo magĩcirĩria atĩ nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩbutwo wĩra. Itanakuonia ndũmĩrĩri ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria hwaĩ, ngwamba gũkuonia ĩrĩa ĩngĩ akoretwo andĩka hau kabere ĩrĩa thikũ ithano hĩtũku fans na arũmĩrĩri ake metereire na njĩra nene mũno, rĩrĩa akorirwo akĩandĩka na kuga "Is it time to tell the truth? #truestory". Na kũrĩ mũthenya ũyũ agĩkoragwo akĩũria fans ake kana nĩ time yake gũgĩkorwo akĩũria ndeto cia ma, agĩkorwo akĩandĩka #truestory. Ĩrĩa andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa comment section magĩkorwo makĩmwĩra ta ũyũ ũretwo Henry Ndicho, Tombo wa Siri, ũngĩ nake Mary Juria agĩkorwo akĩmwĩra "Tell ũrienda wapi ama uko station gani ya TV". Andũ aingĩ mũno mũno magĩkorwo makĩandĩka ndũmĩrĩri makĩenda kũmenya nĩ atĩa ũũ aendaga gũkiuga, akiuga atĩ nĩ ihinda rĩa gũkĩra na ndeto cia ma. Ĩndĩ Ken wa kũraya nĩ akĩonekire ta kĩrĩ rĩndĩ gũkorwo akĩmenyithia fans ake ciĩgiĩ we gũgĩkorwo agĩtigithio wĩra kwa Inooro TV. Na thikũ igĩrĩ hĩtũku ningĩ agĩkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩngĩ, ĩno nayo aonekaga gũkorwo akĩmĩerekeria mũndũ ũrĩa hihi wagĩtũmire akorwo agĩbutwo wĩra, na hihi nĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa kambuni ĩyo ya Royal Media. Akorirwo akĩmwandĩkĩra na kuga "Use your power, your energy and your influence where one day you'll need support from those you less valued, those whom you felt were juniors and voiceless. Gũtirĩ njamba ĩrũmaga kerĩ na gũtirĩ yuraga na ndĩke #tumĩte kũraya." Ndũmĩrĩri ĩyo agĩkorwo akĩandĩkĩra mũndũ akĩmwĩra atĩ akorwo akĩhũthĩra power yake wega, ona ningĩ hinya na influence ĩrĩa ahetwo, na atĩ mũthenya ũmwe mũndũ nĩ agĩbataraga mũndũ andũ arĩa wakĩiguaga tarĩ your juniors na arĩa matakĩrĩ na mĩgambo atĩ magagĩkorwo marĩ ũteithio waku. Ĩndĩ Ken wa kũraya ndagĩkorirwo akĩgweta mũndũ ona ũmwe, na andũ aingĩ othe thĩinĩ wa comment section magĩkorwo makĩmũmĩrĩria, magĩkorwo makĩmwĩra atĩ maũndũ nĩ magũkĩagĩrĩra na athiĩ na mbere na gũpush na ũrĩa ekaga, na nĩ gũkorwo akĩhost aini matiganĩte thĩinĩ wa irabu itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa akoretwo akĩina nyĩmbo cia country. Na kũrĩ hwaĩ wa ira nĩ rĩo arakĩamũire gũkorwo akĩrekereria ndeto ciothe cararũkwo, yagĩkorirwo akĩonania atĩ nginya nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩremove thĩinĩ wa grupu cia kambuni ĩyo ya Royal Media. Arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kuga "Man fires, God hires, approves and sustains, better days ahead inshallah". Na aragĩkorwo agĩkĩra gabica kau arakĩonanagia atĩ kũrĩ mũthenya wa ira arakorirwo akĩremove na nĩ mũndũ ũrĩa atanagĩkorwo akĩenda kũmenyithia mũingĩ kana fans na arũmĩrĩri yake, iria aragĩkorwo agĩkĩra scratch icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ũrĩa ũragĩkorwo akĩmũremove grupu-inĩ ĩyo, na aragĩkorwo akĩmũhitha agĩkiuga atĩ mũndũ nĩ agĩbutagwo wĩra no atĩ Ngai akoragwo akĩmũhaya, aka approve na aga sustain, na aragĩkorwo atĩ akiuga better days ahead. Andũ aingĩ mũno maragĩteka thĩinĩ wa comment section makĩmwandĩkĩra maũndũ ma gũkĩmũmĩrĩria, makĩmwĩraga atĩ ũcio tiguo mũico wake, na gũtuĩka atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩbutwo wĩra. Na gathoni wa rũrũ ũrĩa nĩ girlfriend wa DJ Fatso aramwĩrire "You are destined for greatness Ken." Kathi Mũrigo aramwĩra "All the best Ken, you are multi-talented artist." Nake Jedida aramwĩra "First letter R and last letter O after scratching to reveal the name must be Rukwaro." Oyo agĩkiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrakorirwo akĩremove Ken wa kũraya thĩinĩ wa grupu-inĩ atĩ nĩ rĩtwa Rukwaro kumanagia na ũrĩa aragĩkorirwo agĩ find out. Ũngĩ nake ũretwo Jose Art arakorwo akĩmwĩra "removed but not erased from grace to another", aragĩkorwo akĩmwĩra atĩ Ngai nĩ agũkorwo akĩmwambararia. Nake Toshi Thuku ũrĩa nĩwe wa mũico aramwĩra "when God wants to uplift you he first removes you where you are stuck and is a painful process, trust him, blessings are on the way", agĩkĩmwĩra atĩ rĩrĩa Ngai arenda gũkwambararia akũgeragĩra process ĩruo mũno no atĩ akorwo akĩũmĩrĩria blessings cikĩrĩ njĩra. Na andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria Ken makĩmwĩra atĩ kaba kwĩyũmĩrĩria atĩ Ngai nĩ gacĩra akĩmũthondekera kairathimo ingĩ nyingĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ nĩ mũkicio nĩ wa like ũcie na ndũkariganĩrwo gũtana notification bell.